Itoria
Murang'a no muraigua wega Igaya mwathira ndaka kunywa ndibei nawe ndokero kana kindu kimugira ndakaya mwana amurirwo Ngaya ono Kisiraeli ndakaya mwana amurirwo Ngaya ono Kisiraeli Sikiza wimbo Kigoco gĩa Kameme TV tuinaga biũ haleluya kira ini tuinage Sayuni tuinage Sayuni aibe turoge Sayuni turoge Sayuni haleluya turoge Sayuni we
gĩtagwo kĩgoco keca nĩ keca nĩ kũkũgĩ ũgĩgĩthimwo na mwago ta ũyũ Hallelujah. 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 Hey, ni mwago. Kameme TV muthegi wa ruriri. Guku ni Kameme TV muthegi wa ruriri. Kigoco ni pa, kigoco ni moto. Nawe kuri uri gatutumira message kwe 21182 ni todo message ni ndiraciona cingihite kuingiha andũ makiuga angĩkorwo kigoco gĩgũthiĩ ũguo na harĩ twĩkona wanumani harĩ twĩkona mũkũri no wanumani uramona ha agĩthi chiri na keyboard ni twĩmũnengera time yake tondũ ngwĩraga haha tukaga tugoce Ngai na mũndũ wĩna kĩheo akaheo platform akarathima andũ umuthenya wa umuthi twina njorua ihaha igutunengeria rwimbo ugukagerie baka saa 7 ukagerie kweheria mutambo uyu ni tondu mwago ukoro uhana uguo ndakwira kuririkania uhoro wa Martin wa Janet ni ngwiraga kaingi wena thimu yaku no support Martin wa Janet no ngima support na njira ino kuoya thimu yaku wikire rugambi ruru Canada.
Ĩtagwo kĩgoco. Nĩ kesha nene mũno ĩno. Kesha ya gũkumia Jehova. Kũmũna irio ciake. we mwega bida wa thoko ya Haulu muthenya Etoko Peter Solo. Peter Solo. Yes. Karibu. Asante sana. Okay, sawa kamera ni gudondeko. Uko chonjo? Niko chonjo. Kamera kamera yangu gudondeketwo ri. Rĩu hati ũndũ woka. Toka kumekunya. Etoko Peter Solo. Na tuina githomo hana. Tufuateige muno. Na ithu tweku. Tunaengereria ithu twihana hivi. Tukumũregera banga mdogo dogo. Nukadi ya kwa ngoma, onado ya tiki
bonyesha. Haleluya. Ati ni chini kwa chini leo kameme. Alirikana kikao yakwa matuive. ndani ya nyumba na Martin wa Janet na pesa no ndiraheana idare atigia ndagika cigana ndagika kenda nene ciringi 10,000 wene we muhotani wewe hau tumaigana rimwe kwina beno baby 166877 akautu wa kameme nice kutumira 10,000 thini wa thikũ Israeli mainga iria ikumo oiye nemeona irema ya nyama mwathani tondo cia iria cia maimete thutha kayonire ne amanine na mai kayonire ne amanine na mai amaniri boraro kwina muthenya omuthe ndi mbere yaku mumi wa thina iguru baba ni unjikire maundu maingĩ na mega ona manene itakĩhota gũtarĩria ona manene itakĩhota gũtarĩria Oiga Bishop Kosea wakiuga uko ndani Bishop nike mahinga mũrĩmo rĩonge wa iria atia nĩ kwarĩ na mũtumia na rĩtwa rĩake rĩetagwo Miriamu atia ndaramakĩinĩra Ngai ndaramakĩinĩra Ngai tũine rwĩmbo rwerũ na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku mami wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itakĩhota gũtarĩria ona manene itakĩhota
ndirikana makĩriganĩra na nĩwanjĩkire nyonia mahoya na nĩwanjĩkire nyonia mahoya. Bishop wa Mwea ate so imeshika moto jabeo eko muno nĩranathima. Bishop wa Mwea, thank you. Remember Mariam, thank you my brother. Igotane sikore ciara hakurema eni aria mokenagia Ngai mokenia ireu urahe hakure kura maetha makinya igota itigwa hau ikwene ng'aragu igota itigwa hau ikwene ng'aragu ina Ngai na makeria aria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire nyonia mahoya na nĩwanjĩkire nyonia mahoya. Nĩ wega tũgakũngũĩra mathaga maitũ. Rĩrĩ nĩ ithaga ritũ Akũrinũ. Akũrinũ ũkĩra ĩige moiga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrarĩtwo rĩngĩ aingĩ moiga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waiywo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkire nĩkĩ waiywo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkire ĩna Ngai na makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũĩ nĩkĩo ndirikana makĩriganĩra na nĩwanjĩkire nyonia mahoya na nĩwanjĩkire nyonia mahoya. Ciĩtagwo njamba cia kabati. Ĩni harĩa baby o harĩa kabati taũni gũkũrũ kũrĩa Martin wa Jana kĩimĩte njamba nĩ ici moto ũthiĩ nĩ gũcina moto. Hallelujah. Mathaga maitũ ũkĩra Murata mwega unyendete Jehova Ngai murata wakwa kaiyũraga na ceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩngũkumia Ngai mũnyũmbi ongena gũitarĩkene thĩna ũire rĩtwa rĩaku Baba rĩa marario ciaku mwana woci nĩ ciaku gũkũ nokuo ũngĩona mwago ũyũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ona ũngĩthiũrũrũke gũtirĩ hakuna amaingĩ inyĩrĩrio mũno nĩ thũ mĩrimũ na njariro nĩ thĩna aragunyota na gĩkwĩrumba ũkaga Baba no kandũkũria ĩni nĩgũkumia Ngai mũnyũmbi ongena gũitarĩkene thĩna Baba rĩtwa
kilomita kenda kuma kinamba andwaya makuneria mugunda maretwo maono land limited ami wa githomo 1 2 3 kabata lakini abende mayoro wa maono kede mahoro wa maono nigetha moe namba wega haya family cituri cia korino tondu ngirura no cia korino tondu na mumerekia tafira no ri family akipurania sawa gimare mutuinde gimare magutine role to hanana pio asante sana leo bado bakira timu ndio Sami nema hebu waje ndio iko juu sana hata mugini ni akireta muno niwe hena mundu witwa Pastor Nicky wa Priesthood araiga wa tu vika kerio mundu cia tukiretie muno hena mundu witwa Rea Kim atida mitambo-ini na ndio arehera hau uguo ona mundu gwitwo he mundu ngwiha arajire ta gwa tiri messages yana kuya kwina namba ya 21182 era mundu grajira ha Martin wa Janet kamene tutikaima aikoro mwago ni we turehagira haya na murugagira wao Martin ndi wakorwo sari rugature ha mundu ucio haya eke tukamenya kana faidi yagiuka hena mundu grajira haha marima majega Martin waiga tutigakome tutmai komatia gukwa kiri kesa so kana bayo direnda kugurira Sami kendo aya kasami ukwenda na yako wewe uti aya thank you very much roko kani atana na reke kwire ni kwa appreciate ga hiyo taisi tikakigwa ni ndathime asante Mose Agnes thank you very much kwa mitambo ine mundu gwitwo Reverend Bishop wa Mwea araiga ni akena muno ni kuona jambe no ekina wasira wa kirogoya agakinya mitamboni iko clear na turakena muno Karo wa Korea State House na nejo ni wageithia wa Johi ni wageithia mamu wanyu ndakoda muishira happy birthday Eunice Kihara na ni wajira ni yake na muno thank you Sami wa Kahaya ka ndani wa Daro thank you my brother na uko imetabo ine no gakiuga ni wega muno kukuyagira ihota cia korino aitu Kate Karanja thank you mere kayaro kurathima na gwike maundu mega ukaiga mere kutoka Kahawa West salimia Grace sana na tuko mitamboni sana na Reverend Johanna thank you mere tukwendete wewe muini wosa wake na Prophetess Hannah thank you kwa mitambo ni Bishop Samuel wa Sabasama mere biso ningo kuonete inyuothe kinya thaa ici na muko tune sana ona mundu gwitwo ekwo muno sana uraiga itago Sadi Wanyaga aiga royo wothi na kiremba giake Thank you Sadi Wanyaga no twe athimu cigana na uguo director wakwa producer technical inyuothe mukomo kihaririria ni tondu ndirira kwamukira ndirenda tomba tuthie break hani tukure tumai tucokererie na wimbo tu o hamwe na mbeca Baba dale toka jiwa nige ina doi madena baba kutoania na etene ona tene hey kila kutoania na yeni uwa Jehova iga monge iwa wake Amai madhe no mo adana
Wote Jehova. Wena wa Facebook. Ni mutia tanganeke mukare rosi. Kana mwetangane ya kuruno mudi. Makine akete neona tene. Una makine akete neona tene. Haleluya naidi andura njira inesi ya kuna weto katigwa ninge onda idagi. Na daimade no baba ya maemo. Otoanie na wete neona tene. Haleluya. Wewe baby. Sege. Wala sharage. Okaiga haleluya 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 haleluya. Uko ndani sana kule Kigato. Kigedo Kigato. Yendiji wala monge iwa wadake. Kama leke mure adama kimwede. Ati. Kama ipade no moga adama karege. Kama kile ake tene ona tene. Haleluya naidi andure njira inesi yaku. Nawe toka liwa nige onda idage. Nado imade no baba yoka emo. Otorania nawe tene ona tene. Yena kumunengera pesa itarerege na tienda kushoka na ngiriti 10. Digete siringi ngiri 10 na waya ukoro wenu ya muhotani. Jikiria siringi igana rimwe kwe baby number 166877. Jikiria igana rimwe kwe baby number eno ya 166877. Utike muhotani wa siringi ngiri 10 thini wa tafarine ya Kigosho Live. Yeni dhare tukirekia wa mukire ngiri 10 ureke shopping kana weke undu uria ungienda. Haleluya. Tuvare tana na mwamba koiwa turino utigare tango yenda yemonje yena meya mari magi efori meole na bono kira yo ijokera yando apona ko meya manyumana ekomora kana ni wero elie inda kokera itodo nenga iwanyu. Chokerai. Yeni. Wewe muhotani wa siringi 10. Tumaiga Sebasia kwa neke gatomani mudirike pamoja na livia kwendoleire ile inamo ene mwende tende moragiro mume na mori andero ni yodo tempo tokerera ya ndo weona ko meya manyumana ikomo ekara na de moragiro tokerera itono nene gai wanyu igare ya muisori. Nugia mukira. Munyaka ne wedreda wa mukira munyaka oyo. Chajikiria siringi igana rimwe kwe baby ni rimwe 166877. no ta Sodomu na mori ganero na maninire na mwirire yando kwa mwirire ida muthaitha githika iwanyu ndio agakora kara tokera yando onakora meya manyumana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũĩrie tokerera tondũ nĩndĩka iwanyu. Chokerai. Dominic Nganga. Wena wa Facebook. Thank you Dominic Nganga ngero kurathima na gwike mawe. Enete na mũno kĩambĩrĩria ũrabĩte matũre na Ngai nani ahĩngĩcirwo nĩ Saitania kĩya watho wa Ngai akĩingatwo gĩcokete cokia andũ mũgũnda ũrĩa twarutũrĩirwo ĩni nĩatũiguithanĩtie na ithe witũ haleluya twĩ ciana cia Ngai. Dora keigwa we. Mwagora we guku kwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Nikigoco tu hamwe na mbeca ciringi ngiri 10 nacio itharĩrĩ. Erire gũtũra thithinaga anake rũara ũciara endina nyoke tũre kurumaga mũndũ na nyoka makĩgĩa nũthũ gũcokĩte acokia andũ mũgũnda ũrĩa twarutũrũrirwo endina tũiguithanĩtie na ithe witũ
shopping udumire account name wandike kameme wamukire ciringi 10,000 ithaa rĩrĩ wike shopping kana ũrĩhe nyũmba wike ũrĩa ũngĩra nĩ tondũ ngwĩra kĩgoco kameme nĩ mwago na Sami wa Gĩthomo. Hallelujah. Watu wa Murang'a amaigũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩ igathira hĩndĩ njaro na igũrũ rĩerũ rĩrĩa rĩrĩire nĩ Ngai nĩndonire Jerusalemu rĩrĩa igũrũka ta mũiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene mũtũra nĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũre mũrĩ akwa nĩngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra. Haleluya. Kameme TV amaĩgutura ndĩ Ngai wanyu ĩna inyuĩ mũtũre mũrĩ akwa inyuĩ nĩngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra. nĩndonire Jerusalemu Jehova oyo. Hallelujah. amaeteriro Nero nyandike maũndũ marĩa ndonire gĩtondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra. nĩndonire Jerusalemu Rĩrĩa njerũ ĩgĩikũrũka ta mũiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Gũkũ nĩ mwago nĩ kesha nene ĩno nĩ kesha ya kwambararia Ngai, kesha ya kĩgoco. amaĩkugũtire Hekarũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ tondũ Mwathani we mwene nĩwe itoro. amandonire Jerusalemu Rĩrĩa njerũ ĩgĩikũrũka ta mũiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Hallelujah. Kũnjikĩria na ihenya ciringi 100 tondũ ndĩrona mathaa no gũthiĩ mathirĩte na ndikĩirio mũhotani wa ciringi 100 kana wa ngiri 10 na we nĩwe tathi harĩa pembini ũndũmĩre ciringi 100 peke yake kũnengera ciringi ngiri 10. We wĩ kĩara gĩa kũrĩa, we wĩ kĩara gĩa gĩũthi, we wĩ kĩara gĩa kũhotana, we wĩ kĩara gĩa kũhotana. Thi haha pembini ũnyandĩkĩra pembini ĩno 166877 166877 account wandĩke kameme ũndũmĩre kũnengera ciringi ngiri 10. Niĩ Martin wa Janeti kĩgoco gĩkĩ gĩa kameme nĩ moto nĩndĩneirĩro rĩa maũndũ mothe ũrĩa ũkwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũraga gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. gĩkũria nĩ gũgaciarwo irehokeka. Haleluya. Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Etagwo Sami wa Gĩthomo. Gũkũ nĩ kameme noko ũngĩmwona gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩmwona tiga gũkũ kameme. amaigũrũ twĩtĩirwo Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriaya 24 mehumbĩtio thikũ na marekĩrwo thũmbĩ cia thahabu mũtwe. gũria nĩ gũgaciarwo irehokeka. Itũra ya Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Gũkorwo kwagĩrĩtie ũguo mũthenya wa Friday. ĩni anabii maigũrũ Metereire
tugoshe kugosha Namasia me amatiro kia makia Jehova Neno motiro kona ya moderu Mai mabatete magoro iria veru Ni maya ile vito makoiga ya vengi Koria nego hasiara ila oke kuwe Mwanani matare na gwe Ngorasia asia menya ni wakone Hallelujah. When the Arabi my guru metara ira aya makomelia kubora mwanani dao ya momelia ya madara na maidoni maikina ruwa ngoro odia nego hasia ya oke kuole mebora ya mwanani matare na wa hasia menya ya digo kunde Kira. hallelujah Hey. Leo ni moto moto. Ndagĩka mĩrongo ĩrĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi ngiri 10 natũma igana kũrĩ paybill ĩno ndĩrakũnengera thaa ici wĩ ũtatũmĩte kana wĩ ũtũmĩte thiĩ na mbere na gũtũma paybill number 166877 account name Kameme ũtũme ciringi igana rĩmwe ithaa rĩrĩ rĩkiuga rĩrĩkĩrĩre we nĩwe ũgũkorwo wĩ mũhotani kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũtũmĩte ciringi igana wamũkĩre ciringi ngiri 10 rũciũ wĩke shopping kana wĩrĩhĩre nyũmba kana wĩke kaũndũ karĩa ũngĩenda gwĩka na ciringi ngiri 10 fanya haraka yani Munyaka nĩwe we nĩwe Munyaka twetereire yene kwenda ngayomenya ekenaga monone odone ojika na ukanyena ikosione amanie ni kwenda ngayomenya ekenaga monone odone ojika na ukanyena ikosione warea mũkũrinũ ũranjĩra ũrĩkoma kĩgoco gĩathira thank you baba Alex wanja bibi sorry ũraiga mũkũrinũ ũcio eko fire tonde iria ciakwa iria nĩ haha ema ya nyuraga ona nguo ciakwa iuma ciothe no eweaga ama iria ciakwa iria nĩ haha ema ya nyuraga ona nguo ciakwa iuma ciothe no eweaga Besh sister ya Betty Masharia uraiga wĩ igũrũ wa metha no kũrũga mũkũrinũ ũcio ako fire etwo sami mũkũrinũ Remember guo muoyo naguo nĩwe waheire nĩũgiragia gwe ũngĩthengia iraku igĩtinda wanakamwe ama muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia gwe ũngĩthengia iraku igĩtinda wanakamwe Antematitera samira karatĩre kũu kĩgoco aya tawa egwĩtwo wa Kameri Ũirũ thank you ingĩhota gũgũcokeria iwe akuĩ mwathani no nĩndakũtũma kwende mũno ama ndingĩhota gũcokeria wega mwathani no nĩndakũtũma kwende mũno na kũigua ndagĩka nĩ mĩrongo ĩrĩ itigarĩte ngorwo ngĩheana ciringi ngiri 10 na ndirenda gũcoka nacio tondũ mũhotani ndarĩ aronekana we kompiuta nĩwe gũthura taikia igana rĩrĩ kũrĩ paybill namba ĩno ya 166877 we ũkorwo nĩwe gũtũmĩrwo mũhotani thaa
Mandela Eje Samir wa Githomo na ako juu sana. Asante Moi Mandela. Haya dakika ni mirongo igana. Dakika ni muno ndigareti hena siringi ngiri 10. Dakika ni muno ndigareti hena siringi ngiri 10. Toya simu yaku omemera siringi igana rimwe thanisi. Wepe binamba no ya 166877 166877 account name Kameme kutumira ngiri 10 thaisi. Sami Tude cousin Mugare mara hotaria muthenya wa muthe nyondo atiwanga yura nakiria akiruta kuri no atare okimerio nigiake hamba ndigake mure yadereire mwathani yadereire baraje na mageria kaotanira jugita ndibere ake na ndimukumirie na goza yale twareke tondu ene ngai Kameme ni kaima. Ndiye kana ni kaima. Watu wa Kinango. Kule Kenya gamuyo kuo. Kabisa. usione wangu tulira tondu ni mutugie na ningine mwe kunda ruka wairane oliva na ningeromera yaberia ona mwizo wa kuturathino yabereire mwathani yabereire baracene na mageria kahotanira jugita ni mbere yake no ndimukumirie na ngoca yeretwa rĩake tondu we nĩ Ngai. Hallelujah. Kameme TV muthegi wa rorere gushika huko na kugena mwagoyo kira Ekuriane ave no diana die Kore dumana otare ne dikala Dio tige atodo ni nage Yesu modi wa Juda oteia azaru Ne aduile mwandi ne aduile Para na mageria kaotanira Jugita ni bere ake ade mukumirie Na goza yale tware ake tondu ene Ngai Okono wa Kameme gushikaga omuru tena sabi wa Githomo Weiyare kurubuthi mbere ya Ngai nĩngũruta mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ mwathani ũcio yandĩrĩire mwathani yandũĩrĩire mbara ciothe na mageria kahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Yatororeire Mheshimiwa Ndwati Ngugi wa Mheshimiwa Ndwati Ngugi Omega tuko so iko juu sana kule Gatanga. Kamia watu wote Mheshimiwa Ndwati Gatanga. Ekuomnie Bishop Kuria kwa kupenda sana wewe. Joy Sante yote uko ndani mitamboni. Bishop Kuria kwa kupenda na kwa kuonja hapa Kameme. Kira cheza Nyana Israeli oigirie nene ciatetirie Musa nĩkũmaka na mbũtũ yũkĩte mbũtũ nene na ngari na mbarathi makĩmaka etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai muone
Asha. Oh, get up. Ha ha. Adadia. Oh, get up. Endororo toravie na roakinga movia. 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 Kane
za iguru kai atoinire producer winire mundu wito director wa kongwito karacha mundu murathime wa mati waje mundu murathime matukoma ila masoka yokana marani jeroga nina nyoka yoigire ndivyo waka adaburu ayole adaburu akabia huko ni paya we huko utioeka huko utimuro mkoreka huko robo yenio kilana ikuwa na kelioka na keleka nera na ruto wake mama na keroka okatome mtu ekiangaliwa okatome mtu ekiangaliwa niko giturarikite kana igire cia kurikia nyambe ndagathe muhotani ura warike kwamukira ciringi 10,000 ndatumirwo haha etago Susan Muthoni ni amukira ciringi 10,000 na namba yake rigiti na 740740 nwe warike kwamukira ciringi 10,000 ithari ria kurikiriria na ria kumagara Sami hey Sami wa githomu my cousin tukiburanie biu acha tuburanie ndio gukire twakena muno uoka undu nina ndakena muno kamera ndio kanona Sami handu haya twende nina ndakena muno ni undu wa kigoco kio ino mu ni ithu twakena na Ngai akena na andora makena tamarore haria no nene nayo mere ni ugucoka na nitugucoka tondu ndona message nsegi hamuno maiga ucoke nima na tondu guku ni muci na ni umite muci nima na tuciaritwo hamwe ucio ni waroma riu ndugucoka no nginya dadi mere wonekaga atia nie nyonekaga haria ndu hetagwo Kabati haria hetagwo Kabati ka Jobu yes ni ndu marigo Martin Kabati ni kari Kabati ka Jobu na ni kuina nyinaga tondu nyendete Ngai kugoca na no nyende kuithia andu ri baba ngeithie mami itu na ngeithie my brother Eliud na mutumia wakwa Faith magaithiria haria na mutumia wakwa Faith ndimere mathikiragie kameme tondu kameme noyo na ndigenda kurigana na mutumia witagwo mutumia wa Mbaru haria ri no ni roragira muno kameme muno ana ndathi ora mitambo ino ni roragira muno ndimugeithie muno njoke ngeithie Filifo pastor wito Filifo thank you na Ngai wa murathi riu ri wonekaga ate namba yaku ni 0714 258 423 sokera 0714 258 423 Friday no woneke no nginya nyoneke andu ni magwetia muno no nginya Friday no no uguo Friday no nitugakorwo guku iyo ni request nene muno message ihura guku kinya kwi director kwi producer gwitwo Jose director Joe Karanja technical he madamu mahau gwitagwo wa Pauline Maureen technical wa mitambo no wothe no wa sound no whether sound yumega ni madamu mwiriga wa Sara etagwo Pauline arathima muno etagwo Maureen graffiti etagwo Ian
nona graffiti haro sigwikaga kufrekt etago iya ni goko kwena jesi ta ikomine ina ira ta ero cio nigetha maundu makinyere wega ma request soke Friday na message ci ihura muno na kuria nja Saminia soke na tondu nie ndi haha ni tondu wa macambiki makwa na ma kigoco na wi hano wa marathima ndi ndikiriu na brother uyu witagwo atia haria brother ngenaga muno na ndakena muno nindu wa gukorwo twi guku kwa Kameme na ndaigua ngoro yakwa yakena muno Martin wa Janet na nindu wa gutu invite na ndigenda kuriganirwo ni kugeithia ndu tere uguo ngeithia my mama etagwa Guinness Muthoni njoke ngeithia mundu ugwitwo Gafu kuma kuria Embu na njoke ngeithia mundu ugwitwo Matu na Gathire kuria Gabati na andu ari othe matuwe mugeithike muno tondu mutingithira list nitumwendete muno wakuhinga Sama poro aive we makae Samuel ide bakimaega tondone mayuirwo ne eko yake ona nyagithigwa sonokete